Mukumirire gahiha wabici-inĩ cia Jubilee thutha wa arũmĩrĩri a ahũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge ka Mũkũnji gũkanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atongoria acio magũthiĩte mbere ya kamĩtĩ ya kũramata mateta ma ithurano cia wamũrani, ũndũ ũrĩa ũtũmire borithi kũingĩrĩra na kũgayũkania ikundi icio cierĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, ahũranĩri iturwa ngũrani arĩa marehete mateta wabici-inĩ icio magũkorwo makĩmenya maumĩrĩra ma mateta mao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Nasubiri wao wafanye uamuzi huo haraka, na wametuambia watafanya uamuzi huo tarehe siku ya Jumanne 5 PM. Ndiwe twegangari na netura expect positive feedback kuma gwe tribunal. Ihinda-inĩ o rĩu ũrĩa ũrarũgamaga gĩturwa kĩa gavana gũkũ Nairobi Bishop Margaret Wanjiru nĩorĩtie mũrunawe Mike Sonko atĩ ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire mbere ya ithurano cia wamũrani. Ningependa MOU yenye ambayo tulikuwa nayo na Mike Sonko Mbuvi aiheshimu, na tulikuwa tumesema mmoja wetu anaweza kuwa chini ya mwingine depend na nani ameshinda uchaguzi. So sasa afanye jambo la heshima, afanye hivyo. Nake Peter Kenneth nĩugĩte atĩ nĩekũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi eta mũndũ kĩũmbe. I cannot kneel down before an operative unless he becomes a church priest and I kneel down for prayers. I will not kneel down. Can't intimidate Peter Kenneth. Ona thengia wa kurehe mateta mao gũkũ wabici-inĩ cia Jubilee, ahũranĩri itĩ ici nĩmakorwo makiuga atĩ mena ũma kamĩtĩ ya wamũrani ya Jubilee nĩ gũkorwo ĩkerekereria maumĩrĩra mau na njĩra ya waragania. Ngĩripotera Kameme TV kuma Jubilee, niĩ Getwo Njihia Grace.